Ni gatano ga kiumia tariki ni mugwanja mweri wa gathano ni muthi wa sabasaba uria watinda mihango ya mutongoria wa Azimio Raila Odinga kutongoria mururungano icigo-ini tiganite cia bururi. Tugukorwo tugikuihurira mohoro maya no mbere ndaya reke twambe tukiamukire matemo ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu tukihoka wigutindia thayo na hwaini waku ni muhoreru. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga gutongoria arumiriri yake mururungano-ini kaunti-ini ya Nairobi guku maabitha borithi making'ethanira na arurungani aria mekugeragia kuingira gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Arumiriri ya ngwataniro ya Azimio la Umoja guthararia mihango ya o muthenya kaunti-ini itiganite thutha wao kunyita itemi mirurungano-ini guku amwe ao makigurario oru na angi magikio ngono. Igoti ria Limuru kaunti-ini ya Kiambu gwathana arugamiriri eri aria marerikana kurutithia atumia nguo kiganda-ini kimwe kia iria mwena wa Limuru mahingirwo nginyanagia muthi wa Jumatatu riria makamenya kana ni makarekererio na bodi kana SHA. Na munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni okiriire ruhonge rwa kuramata urimi wa macani guku bururi-ini KTDA ukoretwo rukihuthira mbeca cia arimi na maundu matari na umithio kuri arimi. Ninge kunyitoge ni njetago gathoni wa ng'ang'a twina Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu mutongoria wa Azimio Raila Odinga umuthi ni atongoririe arumiriri yake gutabania mururungano guku Nairobi ona gutuika igeria ria arumiriri yake ria kuingira gatagati ka mucii wa Nairobi merekeire Central Park ni ritungirio uregani munene kuria maabitha borithi mahinyiriirio kuhuthira riera ria kuruta maithori. Nona kuri uguo Raila ni okiriire maabitha borithi ni gutharikira ngari yake na rithathi akiuga undu uyu ndukumuguoyohia na gutuma ateyanirie mirurungano. Odinga oho ni ugite mirurungano eno ni gacokereria gatatu ga kiumia giukite. Mora wa Ndung'u ni aratariria thabari ya Odinga kuma kiharo-ini gia Kamukunji guku Nairobi. Jeshi ya baba! Thita cia muthenya muthafara wa mutongoria wa Azimio Raila Odinga ariwe uma baruthi munene wa gutongoria mirurungano kaunti-ini ya Nairobi muthi wa sabasaba wari kuringana na mutaratara niguo ukinyire kiharo-ini gia Kamukunji mwena wa Shauri Moyo. Kamukunji! Kiharo-ini giki Odinga akianira ati ihinda ria miario na thirikari ya President William Ruto ni ikinyu muthia na riu akihita kung'ethanira nake imwe kwa imwe mutaratara-ini wa ungania wa thaini cia kuregana na wathani wa Kenya Kwanza. Tumeshaongea ya kutosha. Hasa kuanzia leo ni action. Kuanzia leo ni maandamano. We will collect signatures from Kenyans. And I've said we will also form an electoral commission and we will carry out a referendum to delegitimize this regime. Kiwatho ungania wa thaini ti umwe wa mitaratara ya kuruta thirikari wathani-ini. Edi Odinga ugite giki gukorwo ari kioneria ati a Kenya matirakenio ni uria thirikari iratwarithio. 90% of Kenyans are behind us. I've received calls from Mount Kenya and they're asking us, when are you coming here? We want to announce that we are coming home to Mount Kenya, and they are actually more willing than anybody else. Kwa hivyo tunangoja watu wote washikamane, tusonge mbele pamoja na tukomboe nchi ya Kenya. Na thutha ucio muthafara uyo wa kura thabari-ini ya kwerekera City Park mucii-ini wa Nairobi aumitwo thutha ni arumiriri yake. Thutha wa gutitimurana kwa ihinda na borithi, mbutu ya Odinga ni hotire kuhuthira barabara ya Jogoo rungu rwa mutitimurano wa borithi makigeria kurugamia mithafara ino na riera ria kuruta maithori.
Mategutigithiria muthafara wa Odinga ni utuikanirie barabara ya Kirinyaga makiona kanya ga kuingira gatagati ka mucii wa Nairobi no borithi mang'ethanira nao barabara-ini ya Moi Avenue haha Odinga agithara thutha wa ngari yake kuguthwo icicio. Agitariria Odinga ugitiririo maigeria ria kumuruta muoyo. Odinga augite ndegutigithiria mirurungano ino iria augite iri tabanagio o kiumia kinyagia thirikari ithikiririe kiriro kia a Kenya. Vita itaendelea. Hii mapambano bado itaendelea. Na wiki ijayo vile imetangazwa hapa na Bwana Wandai, tutakuwa tena uwanjani siku ya Jumatano. Thutha wa gukinyaniria itanya riao ria kuingira gatagati ka mucii wa Nairobi thengi ya gutitimurana na borithi riu wa gwetererwo ni kuona kana thairi iria ngwatanio ya Azimio irongania ni igukinyaniria wendi wao wa kwihurania na mitaratara ya thirikari. Ngeribotera Kameme TV de macemani-ini ma barabara ya Kenyatta Avenue na Uhuru Highway njitagwo Mwaura wa Ndung'u. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni atongoririe arumiriri ya Azimio kaunti-ini ya Machakos kugania thairi milioni 10 cia kweheria thirikari ya Kenya Kwanza utongoria-ini. Akiaria hindi ya mururungano thoko-ini ya Kathiani, Kalonzo augite thairi ici cikunengeranwo kuri utongoria wa kiama kia urumwe wa mabururi gutwarithia na mbere mihang'o ino kaunti-ini ya Kirinyaga. Nakuo mutongoria wa kiama kia na Kenya Martha Karua ni mutongoririe mihang'o ino guku nake mwandiki munene kiama-ini kia Jubilee Jeremiah Kioni agitongoria mihang'o ota ino mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Mwandiki witu Gitau wa Wanjiko na ripoti ino makiria. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni atongoririe arumiriria ngwataniro ya Azimio la Umoja gutabania mirurungano o undu umwe na kugania thairi milioni 10 cia kweheria thirikari ya Kenya Kwanza wathani-ini. Agitongoria mihang'o ino thoko-ini ya Kathiani kaunti-ini ya Machakos, Kalonzo oigite meguthie na mbere na mirurungano yao nginyagia riria thirikari ya William Ruto igathikira mateta mao. Wenyewe wameongea waziwazi kusema kwamba if you are not a shareholder, kama huku wapigia kura, wewe huna haki. Hata kama ukitoa ushuru utakuwa na haki ya kupata usaidizi kutoka kwa utawala huu. Akihutia ciĩgiĩ mĩario ya ũiguano ĩrĩa yathararire, Kalonzo oigĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩarĩ na wĩhokeku o ũndũ ũmwe na wĩrutĩri wa gũkinyanĩria mĩario ĩno. Kuna hata siku moja wakati wa mazungumzo hayo walikubaliana wasitishe, wagome kuendelea na shughuli yenye umuhimu mkubwa wa kuajiri makamishna wapya watakaosimamia mambo ya tume ya uchaguzi. Mwena-inĩ wao abunge Patrick Makau wa Mavoko na mũrunawe wa Matungulu Stephen Mule nĩ matetete kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Gũkũ nake Kalonzo agĩũkĩrĩra mũhũri mũcarica wa arĩa aingĩ bunge-inĩ Sylvanus Osoro nĩ kwĩhũra gĩthũri rĩgiĩ kũhĩtũkio kwa watho wa kĩgĩna. We've never had in a democracy that those who do not vote for you are exorcised literally from any administration. That cannot be a democracy, and we are here to claim the democratic tradition of this wonderful nation. Nako kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kiama kia na Kenya Martha Karua ni atongoririe mũcemanio wa Sabasaba gĩcagi-inĩ kia The Fathers. Safari ni kila asubuhi ukiamkia unasikia Ruto wako pale, Ruto wako hapa. Kwani tuko na kasi France au hizo nchi anaenda? Unawacha nchi yako ikiwaka unatoroka. Ni kutoroka anatoroka. Serikali sasa ni kama KANU. Wakiambiona kodi msiongeze petroli wanakataa. Wanasema iendelee. Mupende msipende. Karua oigĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa kweheria ũtongoria wa President William Ruto akĩũria akenya kũnyitanĩra na mũng'ethanĩro kũhonokia bũrũri. Enda kuoya nginya irio ithani-inĩ ya mwana akĩrĩraga irio ciake ikowa mũciari ũrũgamĩte bau. No wĩtĩkĩrio na rwĩgĩkirĩte bakube ũmbũke ta ruo kĩrũkinyĩra. Na no ũyũ ũrarekereria arute irio cia mwana waku thani-inĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ katiba nĩ ĩkũbete rũtha. Nikio wigagua nkiuga, we will not allow. Very good. Yeah. Mĩhang'o ota ĩno nĩ ihanĩkire kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni atongoririe mĩrũrũngano ĩno. Ruto aratindĩkire wheelbarrow na ndanahanyũkio nĩ Uhuru haha.
ithuĩ tũgũthirũka na thahuria na nĩ atigane na ithuĩ na ithuĩ nĩ tũĩ kĩrĩa tũreka na kĩrĩa tũreka nĩ kĩrĩa kĩnyitĩtwo nĩ mwananchi mkono. Sasa tunauliza polisi kwa nini wanahangaisha watu wa Nyandarua kufanya maandamano? Hiyo ni haki yao kufanya maandamano. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Andũ maiganona nĩ mahanyũkirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Jaramogi Oginga Odinga kaunti-inĩ ya Siaya thutha wa kũgurario ũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanirio kaunti-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ ya kũmenereria kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre. Kaunti-inĩ ya Mombasa atongoria matiganĩte nĩ mehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga maabitha borithi arĩa marũgamirie mũrũrũngano wao makiuga nĩ magararire kĩhoto kĩao gĩa gĩkatiba gĩa kũrũrũngana. Mohoro wa Gunya niwe wĩna riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga atongoririe mũrũrũngano wa kũmenereria watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ mwena wa Kamukunji kaunti-inĩ ya Nairobi. Namba nene ya arũmĩrĩri ake kaunti-inĩ itiganĩte nĩ metĩkire rĩtana rĩake rĩa kwĩyumĩria kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno ĩrĩ ta njĩra ya gũthingĩrĩria thirikari kũigua mateta ma mũingĩ mũthĩ ũyũ wa Sabasaba. Kaunti-inĩ ya Siaya andũ maiganona arĩ hamwe na abitha ũmwe wa borithi nĩ maguraririo ũru na mahanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa yumĩririe gatagatĩ ka maabitha borithi na arũrũngani arĩa makũhamũrithagia maabitha borithi na mahiga. Rĩrĩ nao maabitha borithi mathingĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũharagania arũrũngani aya. We are going to stop using fuel, and if you must use fuel, unanunua fuel kidogo kidogo tu. Because if you buy a lot of fuel, you are giving these people taxes which they are going to use to hurt us more. Kwamba wamama wa Kenya na vijana tumechoka, na kama itabidi tupige sahihi aende nyumbani tutapiga, manaka tutakufa njaa sababu yake. Maana tunamuonya tutakuwa kwa barabara usiku na mchana mpaka aende nyumbani. Naomba kabisa mkuwe na amani. Hii Mombasa ni yenu. Kaunti-inĩ ya Mombasa igĩrĩ rĩa abitha ũmwe wa borithi kwĩgwithia arũrũngani aya metĩkĩre kũrũgamia mũrũrũngano nĩ rĩingire ihiga thutha wao gũthiĩ na mbere na mũrũrũngano ũcio, kũrĩa megũtanyĩte gũkinya wabici-inĩ ya County Commissioner wa Mombasa kũneana mateta mao kũrĩ thirikari. No macũngĩrĩrio maabitha borithi mahũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũmaharagania. Msichana wetu mmoja amevunjika mguu kwa sababu amepigwa rungu na polisi. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuregister ghadhabu yetu kuwa hatukufaulu kufikia civil servant yoyote kwa sababu polisi wametupiga na hatukuwa na nia mbaya. We want to call out the OCS for Central. Follow the rule of law. Hizo maneno kwamba you have gotten powers from above, it's illegal. Ile kitu ambacho tunapigania maisha ya watu wote. Hapa tumbo halijui UDA, tumbo halijui ODM, tumbo halijui kitu yoyote. Lakini leo nataka kusema tunampongeza na Mungu ampe nguvu rais wetu mtarajiwa Raila Amolo Odinga. Unga chakula cha kimaskini ambacho kila Mkenya anakula chakula hicho leo imefika 250, na iwapo hiyo act itafanya kazi najua itakuwa 400. Alafu tunasikia mkubwa mmoja anasema ati judiciary ili rule against the interest of the Kenyans. I want to tell you the interest of Kenya is about the cost of living. Taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi na ũrĩa warĩ mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Laikipia West nĩ maikirio ngono na mbere ya mambĩrĩirie mũrũrũngano kũrĩa mokĩrĩire maabitha borithi makiuga nĩ magararire ihoto ciao cia gĩgatiba. Ni sheria gani tumekeuka kuwa hapa? What sheria? What law have we broken by being here? What sheria yoyote? Nakuo kaunti-inĩ ya Meru gwatinda ndũgamano teno gatagatĩ ka maabitha borithi na arũrũngani arĩa mokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa gũkuithia mũingĩ wa bũrũri mũrigo wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Mĩrũrũngano teno nĩ ĩtabanirio kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa maabitha borithi mauma na ihinda iritũ kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa mekũgeria kũingĩra taũni-inĩ ya Migori. Nataka kumwambia President Ruto tumechoka na false promises. Tunataka matendo, sio mambo ya kuongea tu. Nasema Ruto ni president ya wachache. Ruto ni president wa Chebukati na wale wa Venezuela. Mimi nataka kusema Ruto aache kutupima. Tafadhali Ruto achia baba kiti chake. Tafadhali ondoka saa hii.
Ngirivo chara Kameme TV jitagwo Mohoro wagunya. Tobe tugiikirie na riboti yo ya Mohoro wagunya ndugetikire guthie kuraihu ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari coho. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa Kameme TV. Tugacokereria oro ringi tukuihurire mutamburuko wa mohoro. Gikundi kia atongoria kiuteti na ria manyitaga thirikari baru, atongoria dini na ikundi ingi ni mamenereirie ucokereria kwa mirurungano ya ngwataniro ya Azimio la Umoja iria yatinda guothe bururi-ini. Atongoria aya ni moritie mwena wa mung'ethaniro kuhe thirikari ihinda kurutira a Kenya wira, makiuga mirurungano eno ni ya gucokia bururi na thutha. Gucokereria kwa mirurungano ya ngwataniro ya Azimio la Umoja guothe bururi-ini ni gutungitio uregani munene ni gikundi kia abunge kuma kaunti ya Nyandarua aria moritie mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na batoni yake kuhe thirikari ihinda ria kuruta wira. Matongoretio ni murugamiriri wa atumia kaunti-ini no Faith Gitao. Atongoria ya maugite thogora wa irio uria ngwataniro ya Azimio ikoretwo igitetia ni wambiriirie gucoka thi, na uguo mirurungano eno no ya gucokia bururi na thutha. Sisi hapa tumesema hatutaki maandamano, tumepanda mahindi na mahindi ni mingi sana, tuko na viazi ni mingi sana, tuko na carrots, tutaenda kupatia hao watu wa maandamano kwa sababu hao hawajui kulima. Hii maneno ya watu wa sufuria kwa kichwa tuweke kando.
tuweke kando. Leo tutiri andu agwikira thaburi ya mutu turi andu aguthie kumatha thaburi ekoneka kindu gia gwikirwo ciana cigathie guthoma niguo kana tigui. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, amemba matanyiheire 200 ya kiama kia Jubilee ni mathamĩire kiama-inĩ kia UDA kuria makomithirie mirurungano ya umuthi. Nataka muendeleo, huruma. Utapata muendeleo namna gani kama unapinga governor? Kama unapinga serikali? Haiwezekani. Hawa mama wako na shida zao, lazima. Toni atongoria adini hamwe na ikundi ingĩ kaunti-inĩ ya Nandi aria morĩtie ngwatanĩro ya Azimio kurumirira mitaratara ya kiwatho kuheana mateta mao. Hii ninaona ya kwamba si haki, na wale ambao walisema kwamba maandamano yao ni amani, jameni wafikirie mara ya pili. Ya kwamba watu si lazima waende barabarani, waende kotini na wangoje maamuzi ya koti. Hata sisi tukaa hapa kuna makesi tuko nazo makotini zingine tunangojea maamuzi. Rika kiasi kikubwa wakati ambapo maandamano yanakuwapo. Kwa mfano, shughuli ya kwanza ya wanafunzi kutoka nyumbani kuja shuleni inaathirika. Sasa wanafunzi wanakosa kufika shuleni, na pia walimu ambao pia wanaishi katika maeneo mbalimbali wanakosa usafiri wa kuwafikisha shuleni. Otaguo atongoria adini kaunti-inĩ ya Kiambu maugite ona angikorwo ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩ na kĩhoto gĩa gũtabania mĩrũrũngano matiĩtĩkĩrĩtio gũthũkangia indo cia mũingĩ ona kana gutumura gaheha. Maundu maria mothe mabangitwo kana nĩ opposition kana nĩ thirikari twahoya thayo. Ithuĩ kanitha twendaga thayo tondu thayo nĩguo tumaga maundu mathi na mbere. Gutari thayo gutio ndungĩthi na mbere. Let them demonstrate, let them forward their point, whatever they want to say, but then let us have peace. As our bishop has said, let us remember we have only one nation called Kenya and we don't have another place to go. Handũ-inĩ ha Kameme TV Gĩtagwo Ngina wa Waduro. Haya tugithie na mbere ekwirwo eri aria ni arũgamĩrĩria nene kambuni-inĩ ya iria ya Brown Cheese na aria kurerikana mara nyararithiria atumia na njira ya kumarutithia nguo cia thĩinĩ makienda kumenya no wina kahinda ka mweri meguthie na mbere na kuhingĩrwo nginyagia muthi wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte riria makamenya kana ni makarekererio na bodi kana ca. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio ni mũcirithania wa igoti rĩa Limuru Jared Magori akiuga igoti ni rĩthikĩrĩirie miena yerĩ cira-inĩ ũyũ kuria augĩte akaheana itua rĩake tarĩki 10 kiumia gĩũkĩte. Igoti-inĩ rĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu ni arũgamĩrĩri erĩ a kambuni ya iria ya Brown Cheese aria marakuruhanio na gĩko gĩa kũrutithia atumia nguo makinyirio mbere ya mũcirithania Jared Magori thutha wao gũikio ngono mũthenya wa ira. Agikinyanĩria itua rĩake mũcirithania Jared ni athanire ekwirwa ya Rose Lydia Opondo hamwe na Vivian Oka Mukoko mathie na mbere na kuhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni nginyanagia muthi wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Magori ni ugite igoti ni rithikĩrĩirie miena yerĩ na gwathana area ya mahingĩrwo nginyanagia hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera wa kana area ya ni makarekererio na bodi kana ca. This court will require time to go through the submissions by the prosecution counsel and the defense counsel before delivering a ruling. The court shall therefore deliver a ruling on the application on the 10th of July, that's on Monday, at 2 p.m. No na kuhana oro uguo ni kuma na guthima na icoka gatagati ka mawakiri aekwirwa ya afitha wa thitango Christine Oko hamwe na afitha wa uthuthuria Felix Mutua o mwena ukienda kuonania nduri na mahitia. I'm going to consult relevant authorities and other stakeholders. We'll reach there. But you have all the evidence that has been forwarded to DPP. I believe so. Not so. I have to complete my investigations by consulting other stakeholders who are involved in this matter. You also said that the two have been suspended from employment. That's true? Very true. And you presented a letter to this court showing, it's an email from the organization showing they have been suspended. Fully authenticated. Somebody cancelled and replaced it with 7. In your evidence before this court, you want 10. So the court, how many days do you want?
I want Nobody 10, knows. but I'm also under the instructions of the ODPP. Cira ũyũ nĩ ũgucĩrĩirie ikundi tiganĩte cia gũtetera ihoto cia atumia bũrũri-inĩ arĩa megwĩkinyĩtie igoti-inĩ rĩrĩ nĩguo gwĩkĩra ũira wa kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere. Gĩcanjama gĩkĩ kĩratumũkire mũthenya wa ira kambuni-inĩ ĩno thutha wa tauro ya ũtheru kuonekana ndoo-inĩ ĩmwe harĩa ĩtabatiĩ gũteo, na ũguo arũgamĩrĩri aya maracũngĩrĩrio kũrutithia atumia nguo. Nĩ mĩaka 10 makiria kana nĩ mĩaka makiria ma 30 kuma rĩrĩa kwarĩ na mũng'ethanĩro mũnene gatagatĩ ga thirikari na ateti hamwe na arũĩrĩri a ihoto cia mũndũ mũthenya ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Sabasaba. Ũmwe wa arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere mũthenya nĩ mũhunjia Timothy Njoya ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marĩhĩire thogora mũnene wa gwetha wĩyathi wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri nĩ agĩte na gĩikaro nake na gatũharĩria riboti ĩno ya gũtũcorera mbica ya ũrĩa kwahanaga. Timothy Murere Njoya nĩ rĩtwa rĩrurumũkaga meciria-inĩ ma andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria rĩrĩa rĩothe gũkũ gwetwo wĩgiĩ mũthenya wa tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990, mũthenya ũrĩa ũkoragwo ũtambũrĩkanĩte na njĩra nene ta Sabasaba. Can you see Sabasaba? Ngumo ya Njoya ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 81 yaumanire na ũcamba wake wa gũkũrũtana na thirikari cia nahau gabere mĩaka-inĩ ya 70 nginyagia 90, na Njoya augĩte muoroto wake warĩ wa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũigananu wa kĩũteti gatagatĩ ka Akenya. Ngĩhunjia atĩ harambĩ na indo icio ciothe nĩ ta kũhe andũ charity, no nĩwe ene bũrũri gĩtũmĩrwo 9 policemen gĩtemwo ngĩrutwo kĩara gĩkĩ. Ithuĩ tũkuona gĩteme gĩothe gĩthiĩ na mbere na kũhunjia ũhoro ũcio, tondũ thakame yakwa nĩ ndaitire nĩgetha ngũre ngĩe na license ya gwĩka atĩa, ya kũhunjia. No thogora wa thakame ĩrĩa Njoya aitire na irema iria agĩire nĩguo wacokire kũmba mũthingi wa marĩa mahanĩkire mĩaka ĩrĩa yarũmĩrĩire nginyagia mũthenya wa Sabasaba. Amu nĩwe warĩ mũhari-inĩ wa mbere gũcokanĩrĩria ateti makĩhũranĩra ũigananu na wĩyathi wa ciama nyingĩ, na mwaka wa 1985 o rĩngĩ agĩkuruhana na thirikari rĩrĩa anĩrĩire na kayũ kanene atĩ no nginyagia thirikari ĩngĩheana kanya ga gũthondekwo ciama nyingĩ. Ona ndiagwĩta multi-party no nĩguo rĩu andũ matarire ndĩrarũĩrĩra nginya multi-party, no ndiendaga sovereignty ngĩbutwo nĩ kanitha. Mĩeri 3 ũguo mbere ya mũthenya ũyũ wa Sabasaba, ikundi cia gũtetera ihoto cia mũndũ igĩtongorio nĩ Njoya hamwe na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga na gavana wa ihinda rĩrĩ wa Gĩthumo Anyang' Nyong'o gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ nĩ matabanirie mũcemanio mũnene mwena wa Limuru, mũcemanio ũrĩa woĩkaine ta National Convention Assembly, na hamwe na maũndũ mangĩ marĩa makinyanĩirio nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũngĩatabanirio tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka ũcio wa kũhinyĩrĩria thirikari wĩgiĩ gwĩtĩkĩra ciama nyingĩ. Kwarĩ April, no twaugire tũkũmĩri launch May 23rd. Ateti angĩ nĩ mambĩrĩirie gwĩcokanĩrĩria kũnyitana na arũĩrĩria ihoto cia mũndũ, no thikũ 4 mbere ya mũcemanio wa Sabasaba, aingĩ a ateti aya nĩ manyitirwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa gũbanga mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka mũthenya wa Sabasaba mũingĩ no weyumĩririe kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji no kĩng'ethanĩra na borithi. Walipigana hapa na polisi, watu karibu 50 waliuawa siku hiyo. Mwena-inĩ wake Njoya mabangĩte gũtabania mũcemanio mũnene kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park mũthenya ũcio wa Sabasaba, no gũgĩitwo makũmi maingĩ ma thigari cia tũraĩ ũtukũ wa gũkĩa mũthenya ũcio, na President Daniel Moi akĩanĩrĩra atĩ mũcemanio ũcio nĩ wakanjwo, no Njoya matiaũkanjĩte, na ũguo magĩcenjia mũcemanio ũtabanĩrio kanitha-inĩ wa PCEA St Andrew gũkũ Nairobi, na haha niho harĩ gathũrũ mũndũ ka rũgano rwa Sabasaba. Ndagĩthire hara pulpit-inĩ na ibuku rĩa kũrĩa mahoya hoithie, rĩrĩa ndanyitire ihuku ũguo ngiuga in the name of the Father and the Son, ngĩona tia gas nĩ cikirio tũtiahingũrire mahoya, ndahũrirwo na mĩtĩ nĩ thigari ta 40 makiuga kill him, kill him, kill him. Ndahũrirwo ngiunwo haha, Dr. Ikonyo anjĩrire ndatigaririe onere a millimeter ihinda rĩu rĩngĩ collapse mwo ngwe.
muciĩ kwa mũhunjia ũyũ mwena wa Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado. This is the suit I was wearing. Njoya aigĩte kĩndũ gĩothe kĩngĩmũteithĩrĩria kũririkana mĩnyamarĩko ĩrĩa anagerera moko-inĩ ma thirikari, ona kana ngerenwa anaheo nĩ ũcamba wake kuma iruta maithori iria we na andũ angĩ mang'ethanagĩrwo nacio. Nguo iria ekĩrĩte agĩita thakame thutha wa gũtũngio haro ya gĩthigithanio nĩ borithi. Fairo cia ng'ano ciothe iria cianandĩkwo nĩ nyũmba cia mohoro ciĩgiĩ mũng'ethanĩro wake na thirikari, na mbica cia maũndũ matiganĩte marĩa manahanĩka mũtũrĩre-inĩ wake mahinda-inĩ macio. Twacibire ũrĩa twendaga, no nĩ twaitire thakame andũ moragĩrwo 21. Kũringana na Reverend Timothy Njoya ũrĩa wanarũĩrĩra ihoto cia Akenya na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, muthenya wa Sabasaba wari na muoroto wa gutigirira ati Akenya mari na uigananu, no kana maya ni maricoka gukinyanira guku bũrũri-inĩ ni undu wa gweterera kuona na kuigua. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Gatho nyingĩ mũno makĩria Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya mwanya. Reke twambe tũgĩikĩrie nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria hamwe na riboti ĩno. Thirikari ya kaunti ya Kiambu kũrugũria mũbango wa ũthii wa na mbere wa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte ũrĩa ũkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 168. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank mũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. We, mimi naenda kwa Dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na Dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. It could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Round hii ni more draws, more cash and big wings na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũndũ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na marito ũtũrĩra kũrĩa njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha njeri. Tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũtegi wa rũrĩrĩ. Thaa ithatũ na ndagĩka 36 tũgagĩcokereria oro rĩngĩ nĩ ikereka rĩngĩ rĩa Mutamburuko wa Mohoro. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa ũthii wa na mbere wa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte ũrĩa ũkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 168 kũringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gũkũra gwa kaunti ĩno harĩ ũthii wa na mbere. Harĩ maũndũ marĩa mekĩrĩirwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ nĩ gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, maĩ hamwe na ũrĩmi gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Kelele ya gavana! Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria mũbango wa ũthii wa na mbere wa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte ya thirikari ya kaunti ya Kiambu, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ gavana Kimani wa Matangi. Kulingana vile alizudua. Kũringana na gavana wa Matangi, kĩgĩna gĩa ciringi birioni 168 nĩcio ikũhũthĩka harĩ ũkũria wa kaunti ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩtigĩrĩirwo na thutha hari ũthii wa na mbere. The 2023-27 plan period will require an estimated resource envelope of about 168 billion in order to comprehensively address the transformation agenda of the county. 127 billion will be funded by the national government appropriations, while 40.17 billion every year will be every 2 years will be financed through the private partnerships and development partners. Itĩna-inĩ rĩa gatatũ rĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu, kĩgĩna gĩa ciringi birioni 52 nĩ ciongereirwo harĩ bajeti ya mũbango ũyũ wa ũthii wa na mbere wa ihinda rĩa mĩaka 5. Kunaweza kuwa mtu asikie huzuni ya kwamba miaka 10 ile ilikuwa ya mwanzo ya ugatuzi labda ilipotea. Nataka niwapatie hope na hakikisho ya kwamba those years may have gone, but those years we have a plan to recover them, and we shall recover them by accelerating the pace of work. Harĩ maũndũ marĩa mekĩrĩirwo na njĩra nene mũbango-inĩ ũyũ nĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũtambia wa maĩ, barabara, ũrĩmi na njĩra cia kĩrĩu hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ ma ũkũria. I have paid every single person who works in this county any area they ever had 100%, and to take it even forward, that we have even now paid people gratuity for time accrued even before they leave office. Kiambu County,
tulikuwa tunakuwa ranked number 47 out of 47. For those of you that remember. Wamata ngĩongereire atĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 127.9 nĩ iria ciumaga kũrĩ thirikari nene, bilioni 52 kuma kũrĩ magoti marĩa monganagio nĩ kaunti ĩno, na ciringi bilioni 40 kuma kũrĩ ũnyitanĩri na honge ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Riboti ya kĩeha nĩ atĩ andũ atatũ gatagatĩ-inĩ kao ciana igĩrĩ nĩ makuire mũtino-inĩ mũru ũrĩa ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Mahiga-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa ngari ĩrĩa mauma gũte mwerekera na kũgaragara na thutha ũcio yagwĩra nyũmba ĩmwe ĩrĩa yakĩtwo rũtere-inĩ. Atatũ aya mauma gatagatĩ-inĩ ka andũ 11 arĩa mauma ngari-inĩ mũthemba wa Noah na arĩa mekwerekeire mathiko-inĩ mwena wa Embaringo Kieni. Kũratuĩka ngari ĩyo ĩteire mwerekera hĩndĩ ĩrĩa kũgeragia kũhĩtũka rori na kwa mũtino mũru yagaragara, no ona gũkĩrĩ ũguo aikaria nĩ morĩtie thirikari ĩteng'erie mĩhang'o ya kũmarĩha mĩgũnda yao ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ waki wa barabara ya Keno Uthimarwa. Twoka na mũthurako twakora anake angĩ meho mahamba igũrũ wa ngari mambia gũtũrutĩra andũ. Ndakuwa kana kamakoma kanini ndakinya haha rũgongo rĩgakũra maitho ndakaneana. Harĩ kangĩ tũkĩrĩire igũrũ wa thĩ wa ngari nako ndakambatia ndagakinyĩria haha gathi na ngari, no ndacoka kũigua nĩ twakĩhurũka no anga mauma tatano ciana hauma tũ size tũnini tũigana ũguo twatũhĩ tũtatũ na harĩ kaitũ kauma ho gatanamenyeka ũrĩa kaumire tondũ tũgĩkinya tũkoria makĩũria kana tuma nako kaitũ gagũtumĩtwo nyongecarĩ keha oni ndinakona kau na harĩ rĩu tũu twĩrĩ nyambatirie na mũthuri ũngĩngorire auma haha na harĩ mwanake ũngĩ akorirwo arutwo ho. Mũgũnda ũcio nĩ wakwa, ũguo konyuma nyũmba ĩyo thĩinĩ ndingĩrĩ ho rĩu. Ũguo niĩ nĩ ndingĩhoya thirikari ĩtũteithie ĩtũhe mbeca nĩgetha tũhote gwaka manyũmba twehere barabara-inĩ, tondũ no matwĩrĩire atĩ nĩ magũtũrĩha na atĩ mbeca nĩ cioimire na matitwĩciragia. Tũgakĩmoria matwĩkĩrĩre mbambu mamĩrore wega na andũ arĩa othe mahutirio nĩ barabara makĩhota kũmahe indo ciao iria makĩmerĩire. Riboti ya kĩeha mũno, Ngai arokĩririkana bamĩrĩ icio ciũrĩirwo nĩ andũ ao. Tukihũgũkĩra riboti ĩngĩ, gĩkundi kĩa atumia kĩa Girl Child Warriors ũmũthĩ nĩ kĩheanire irio o ũndũ ũmwe na nguo cia mũigana wa ciringi 200,000 kũrĩ ciana iria iciarĩtwo njera-inĩ ya Lang'ata. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga gĩtacũkĩte ikinya rĩrĩ nĩguo kũririkana atumia arĩa mohetwo kĩoho kĩnene na marĩ na ciana nini. Matongoretio nĩ Wanjikũ Komũ, atumia nĩ moririe a Kenya mekĩrĩre gũteithia andũ arĩa marabatara ũteithio njera-inĩ citũ o ũndũ ũmwe na icagi-inĩ, kuona aingĩ ao mathiĩte na mbere na kuhatĩrĩrio nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Gĩkĩ gĩtiatigia tene mũno no nĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ maya twĩta gĩkundi gĩa atumia nĩ tũnyitanagĩra na tũgateithania maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩu nĩ twĩte matua ma kumagara tũkĩroraga andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku, andũ arĩa ciana cia ndigwa, atumia arĩa mena maũndũ maritũ, nĩ itua tũtuĩte rĩa kumagara. Koguo tũkĩambĩrĩria ũmũthĩ officially nĩ tũrĩ na ĩmu ya gũthiĩ kũndũ kũraihu. Tũkĩte kũhe atumia na ciana ciao hinya arĩa me gũkũ thĩinĩ. Njera ti handũ hagĩrwo nĩ handũ hega mũno ha gũkorwo na andũ nĩ makoragwo makĩjudge andũ arĩa me njera-inĩ mũno, na rĩmwe na andũ arĩa me gũkũ thĩinĩ nĩ handũ wekorire handũ ũtatarajiĩte. Mũndũ ta rĩngĩ wĩ gũkũ rĩ angĩerirwo mĩaka ta 10 angũ no ekore handũ ta haha ndangĩonire tondũ ũcio wĩ possible, no mũndũ agekora na nĩ ũndũ depressing tondũ freedom nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno thĩno. After health, I think freedom is the next kĩndũ kĩrĩa tũngiuga gĩa bata. So nĩ tũkire gũcerekia nao, twamarehera tũindo tũrĩa tũhotire kuoya na ciana ciao, iria, twina sanitary towels, twina shawls cia ciana, twina thogithi, twina maburana na twina mĩrĩngĩti. Mena mathĩna maingĩ gũkũ, kwĩna ciana nini, thaa ici kwĩna heho, matirĩ nginya na burana cia gwĩkĩra, matirĩ na pampers, matirĩ na thuruarĩ cia mathugumo, na ona atumia arĩa megũkũ mena challenges nyingĩ tondũ angĩ matirĩ nginya na nguo cia thĩinĩ cia gwĩkĩra.
angiriki mahinda makinya maria atumia tukoragwo na muri ugakora mundu ndari ni araga kindu gya kuhuthira na ringi ona magithie bata hagakorwo hena uritu munene muno. Riboti iyo niyo yatukujira gikujo kia mbere kia mutamburuko wa mohoro ndugetikire guifacia mitambo ni tugucokereria thiini wa gikujo gia keri tuingire iharo-ini citu. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taigawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Nigikujo gia keri tuigire betika iharo-ini na munyitiriri wa rekodi henye-ini ria mita 1,500 na mita 5,000 mwena wa iritu Faith Kipyegon niwe ukarugamirira bururi wa Kenya henye-ini ria mita 5,000 thutha wa kwandikithio hotani hindi ya muthenya wa mbere wa gucagura timu ya bururi guku nake Nicholas Kimeli akihiukia uhotani henye-ini ria mita 10,000. Ng'ang'a wa Nyokabi niwe wina riboti ino. Akihuthira dakika 14 sekendi 53.9 Kipyegon uria nowe njorua maita meri ya Olympics henye-ini ria mita 1,500 ari na mwihoko wa gwika wega ihinyi-ini riri na riria abitie gwikuruhania nario matuko-ini maisha ikuhi. I was targeting to run the best today at 5,000 event. I have the wild card in 1,500 and then I thought, let me do the 5,000 because my main big goal is 2024, of course, Paris Olympics, to see if I can double. But also this year, I hope going forward to Budapest, I might double 15 and 5. Lilian Kasait onake ni egatire tigiti thutha wa kurikia ri wa keri akihuthira ndagika 14 sekendi 53.5 guku nake muhotani wa ngoga ya silver mahenya-ini mathi ma mwaka wa 2019 Margaret Chelimo akirikia ri wa gatatu. Ni weather imekuwa si friendly vile because ni baridi. Then bio imekuwa nzuri, it's good. At least nimekimbia na Faith.
was a great motivation to me. Mwenene wake Kimeli ahiukirie hotani akihuthira dakika 27 sekendi 20.38 akirikia mbere ya muhotani wa silver ya Commonwealth Daniel Simiu guku nake Bernard Kibet akirikia ri wa gatatu. As ourselves, when we cooperate, we do our training because we know we still have time, like 1 month and some days. So we still improve in speed. So I know when after this trial, we'll be coming together to assist each other. Last year I was in Commonwealth, I got silver, and my coach told me and my management says, hey, you are capable of 10,000. So I said what you have said, I can't complain. Mahenyaini mangĩ njorua ya Commonwealth ihenyainĩ rĩa mita 800 Mary Moraa nĩandĩkithirie rekondi njerũ ya kĩbũrũri ihenyainĩ rĩa mita 400 ya sekendi 50.8 na kwĩgwatĩra kamweke ga kũrũgamĩrĩra bũrũri ihenyainĩ rĩrĩ gũkũ nake Ferdinand Omanyala akĩhiũkia ũhotani semifinal-inĩ ya mita 100 na kwĩgwatĩra mweke wa gũtungata final-inĩ ya mũthenya wa rũciũ. Mahenya maya magatirihwo rũciũ gũkũ timu ĩrĩa gacagũrwo ĩgĩgwatĩra kamweke gakurugamirira bũrũri mahenyainĩ ma thĩ Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary kuma tariki 19 nginya 27 mweri tũkĩte. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Timu ngũrani cia mũbira wa gonya nĩ ciĩkinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa Mombasa Sports Club kaunti-inĩ ya Mombasa mbere ya raundi ya kerĩ ya mũthiũrũrũko wa mbĩtĩka cia gĩbũrũri cia National Sevens na ĩrĩa ĩtanĩtio na Driftwood Sevens. Thutha wa kũhotana raundi hĩtũku ya Dala Sevens, atongoria mũrũgamo-inĩ wa mũthiũrũrũko ũyũ kĩrabu gĩa KCB marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩo megacũmbĩrĩ-inĩ na thengia wao gũtindĩkwo nĩ timu ingĩ 15 iria nacio iratanya kwĩmathĩra raundi ĩno. Mombasa has always been your host here at Mombasa Sports Club, and this year round we are promising you a lot of competitive rugby. Of course, we're having 2 tiers of the 2 divisions. We have Division 1 and Division 2, and all the teams will be coming down here from Kenya, all over the country. Of course, the first leg was in Kisumu. Now this is the second leg. The games will start from 8 a.m. in the morning all the way to 5 p.m. Each side will have 16 teams participating. So it's a full package. This place will be very busy with all these teams being around here. Today we'll present Mombasa with up to 1 million shillings to just help support the tournament. Apart from that, to be able to have quality gameplay, also rewarding the players. So in both Division 1 and Division 2, I think it's for the first time we are seeing both teams or both winners. Na ikereka rĩa kana rĩa mbĩtĩka cia Chapa Dimba nĩ rĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri na kũrĩa timu kuma kaunti-inĩ cia Kakamega, Busia, Vihiga na Bungoma iratanywo gũkanyita itemi. Mbĩtĩka ici na iria iracokereria thutha wa mĩaka 3 iratanya gũthugunda taranda cia athaki kuma matũra-inĩ nĩguo gũkũria mũthako wa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ya Safaricom nĩ ĩranĩire kũnyitanĩra mbĩtĩka-inĩ ici na mũigana wa ciringi mirioni 4 kuma gĩkĩro-inĩ kĩa matũra nginyanagia kĩrĩa gĩa bũrũri. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Nick Mwendwa augĩte atĩ makocha arĩa makoretwo rungu rwa ũrutani wa kĩama gĩkĩ megũkorwo na mweke wa kũrutithia wĩra marĩa mathomithĩtio. Let's go to the towns, let's ignite football again. Let's go and do what we know how to do that we have done the last couple of years. We are training coaches, many coaches as part of Chapa Dimba. We are training referees in this journey. And we are also picking the best players who will take part in our under 18 and under 20 as part of Chapa Dimba. I'm very excited about the resumption of Safaricom Chapa Dimba. 6 years ago, we introduced Chapa Dimba to help nurture and grow football talent. Nurturing talent in football provides opportunities for girls to pursue careers in sports and beyond.
Riboti iyo niyo yatutirihira Mutamburuko witu wa Mohoro tugagicokia ngatho niwe gukorwo nyitanire na ithue ni ndirakiona Martin wa Janet ni ethagathagite o wega akorwo agigutereba thiini wa tafarira ya Kigosho live gai kwendithiria wiroreri mwega na hoini mwega ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuguteithanagia na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko ngai wa muoya kwendia kurathime utuku mwega ngai njega. Kameme TV, muthegi wa